Biacara kana wira wa gutuma nguo ta thuti no njikirite orondo umwe na uniform ni umwe wa mawira maria mbegu njithi guku bururi-ini marekirira na njira nene. Umuthi ndi guku county-ini ya Nyeri tuthome ciĩgiĩ utumi wa uniform. Gwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu. Ha uniform ni tuthondekaga ciothe kuma o nursery tuoka tuthiite primary riu thaci ni kuragire JSS niyo junior secondary na riu ni gukuingirwo senior secondary of which tutie turamenya kana ringi makiingira kuu cukuru icio ni ikuga cicenjie nguo no riu twambagiria kuma wacio nini then ni tuthondeka cia ma colleges ni kuri ta cia KMTC ni kuri ci twita scrubs cia thibitari ni tuthondekaga corporate uniforms ringi andu no makorwo na mikawa tuthondekaga nguo ta icio tuthondeka riu scrubs ta icio cia theater uniform icio cia mithemba yothe na graduation gowns. Mutaratara mweru wa CBE woka no nyende unjire uria uramutwarithia kuma twakiambiriria grade 1 riu turagithie grade 10 next year. Maundu makoretwo mahana atia, biacara ni inamanire hanini kana hihi hana atia? Okay, riria yambiriirie ni twambire kugia na challenge tondu nona riu yakinya grade 6 na ni kurari 7 na 8 koguo kuri nguo ciambire gukorwo turi na hathara ni tondu wa sizes. Koguo ni twambire gukorwo na hathara ya kuiga nguo imwe tondu no nginya mugaciambura mucitwe size ingi. Then colors makiingira junior secondary aingi ni macenjirie color ya uniform. Riu koguo no akorire kuri uniform ingi urabatara wambiririe gutuma utarari nayo. Yo no yateithirie guthondeka wira no yari na challenge yayo tondu kuri nguo imwe magutiga nigetha moe ici ingi mambiriria. Ni nyonaga uniforms especially mafurana orondo mwe na mashati na t-shirt mashukuru mena logo. Ta tutaririe hi mutaratara wa guthondeka logo ukoragwo hana atia na ningi tu no yega unjire kana ni mundu wothe uthondekaga logo kana hihi ni kuri andu specific na bathondekaga logo. Nigetha logo yuke ituike ni yekirwo nguo-ini hari machine ikoragwo ho tumitaga ya origination ya kwamba gucora logo yo gwe hana nigetha ningi yuke machine-ini no ingi tucokaga kuhuthira. Riu yamba guthi hari originator ni mundu special akuhota kumithondeka akamicora na machine computerized nigetha then igoka machine-ini itu tukahota gwikira. Koguo ti kindu kingithondekwo ni mundu wothe no mundu wothe angikiruto no akimenye. Twira murito muno noguo no kibatara mundu wina ugiriru wa undu ucio. Ndukabata muno ingenda unjire ndaikia maitho ndonda kwina machine mithemba ngurani na muno makiria riu iria riu ciikwo thaa ici ni cihuthagira thitima tene kwari carahani ya kuhiuria kuguru nginya ukanoga. No nyende undaririe uguo teknolojia ukite kurite fundi uria wa gatene ukiringithania na wa kiriu hena ngurani na hihi aria gatene ni marahota gukopa na machine cia kiriu cia kuhuthira thitima? Okay, kuo mundu wa tene biu ndangikihotana no riu geragia gugetha mundu utakurituhirwo kunyita maundu nigetha hote kumenya kuhuthira ya thitima no ya gutuma nguo tithitu iri ya thitima ni mahotaga kumenyanira nacio tondu no kuranga bata ni mundu akorwo wi gutuma nguo ya kuhota kumenya gutuma na machine iyo. Riu ire ingi cikona kawira kanini riu ni teyo ya rogo tondu no ta thimu ni rabatara mundu uhigireire kuhota gutuma na thimu iyo guhuthira thimu. Koguo onayo ya logo ni fataraga mundu sharp hanini kimeciria tondu ni kindu kifataraga meciria hanini. Turi ta aciari ni turanegena muno ndi umwe wao ani especially mahinda ma tacokesha na mathukuru no na nginya January riu tugithie grade 10 uniform ni gite goro muno ukiringithania na hinda twathomaga miaka ya nahau kabere ni kiki na thina ni material na thina ni magoti ka ni kikirehete thina ni? Okay, kaingi tithwe tukoragwo kaingi thogora wa kindu ri uthondekagwo ni undu wa production cost ya production. Koguo mbere nigetha ndume uniform nyambire kugura material. Koguo material ngiamba yume goro ndingihota gutua kindu kiu ni kiri ukathi. Koguo ni ingihoya wa mbere thirikari tuthondekere mawa kiria cost matuthondekere taxes tondu icio nicio cithiite iguru tondu kuria twathie kugura magwa indo ni nyongerere na ndukoragwo na choice tondu ndukihota guthondeka ciaku no nginya urigura na no nginya uriuka gutuma. Koguo hau ndingiwa ni thirikari ingiamba guturora itunyihirie magoti nigetha tukahota gutwarithia aciari wega. He kaundu kangi muno ingenda tutare haru ta mutaramu wa utumi wa nguo na muno makiria uniform. No nyendo tare muciari wina mwana wa PP1 guthio guo grade 1 nginya grade 3 afatira ukona uniform cigana itondu hihi nyonaga ta aya nini muno mathokaga uniform ukira aya nene kuringana na utaramu waku ri uniform ni 3 ni 4
kũringana na category uguo ndakorda gũtarĩria PP1 grade 3 grade 3 5 6 gũthiĩ rĩu nginyagia rĩu tũrathiĩ grade 10. Okay, kuo ciari matihanaine no wa mbere kindu kiria tugeragia guthondeka ni kindu quality tondu kindu quality ona mwana angithaka atia ni kihota kuhe mundu service so rira ithi maroka gutugurira ni twambaga kumera ona utakwamba kurora thogora ri tomborore kindu giki kana ni gigukuhe service kuko twambaga guthondeka quality tugicoka guthondeka mathogora riu rendi meraga ni wambe urore kana kindu agura kiega wambe ugure quality nigetha ona wathie nakio tondu mwana wa grade ni mwana urathaka muno na mwana agithaka muno noguo ngwe guthie yende gukumuthia na noguo guthira na ihenya koguo ndira muciari oborore quality nigetha na wagura kindu giki gitigo guthie guguconora tutu tunini muno tutihuthagira nguo nyingi tigani ati kare kanini muno ka PP from pre-group to PP2 acio matihuthagira nguo nyingi muno ringi ni ukora ithatu ni iramuigana ona ringi tiga ni miumire ri kana kauga timenyete mathako maingi no aya kuma grade 1 nginya grade 4 mwana ucio ni hindi ara develop koguo mwana ucio ni aguthaka muno na ndugiria mwana athake ona nikio gikeno kia muciari mwana agikura wega koguo tocio muciari ona angihota cia wiki imwe ri niguo tumuiraga ahote kugura nigetha nacio cihote kumuhe service njega riu na wari angia nene grade 6 acio junior school acio mundu ena pia ithatu they are enough. Gaka ndirenda wanĩrĩre mũno wani tondu nĩ ũkũnjĩrĩte ũyũ wa kanitha thĩinĩ biũ nĩ mwatigire maheni mabundi tondu ndatigĩte mũgĩcukacukĩrwo tũmaheni ate bundi mwega no anjuĩrĩ nĩ mwatigire maheni gwiciria tene andu makoragwo na maheni ti kwenda tondu ingi andu matiari tiaigi mari na skills ya gutuma riu tha ici ni nyonete thirikari ni rehete horo wa TVET kana vocational training centers riu icio ni irahotithia kuhota gutrain andu aingi na koguo unyihu wa mabundi ugakorwo utari kuo riu koguo ithue ni twahota gukorwo na andu aingi a wira mukahota gukinyaniria demand ya customer koguo no njuge maheni riu ni mathirite tondu ithuĩ tutiri namo. Fantastic. Tukirikiria no nyende warerie mbeu njithi tene ni tuonaga ni sorry to say so mwana agiagwire kigeranio eragwo riu we tondu no aremwo ni mathomo ri thio twike teira kuringana na experience ile wewe nayo riu tha ici wira wa teira ni wira professional ni wira mwega ni wira ungiandika mundu kana hihi ni wira wacia marakirwo ni magwire mathomo riu acio riu mathi magatume kana kuringana nawe ni wira mwega. Okay, ona ni uko ni ndoragio ri ni njo ndingiarigiriirie gutuika mubundi no mubango wa mundu ukoragwo na Ngai tondu na nderiragirio mawira macio manene no riria ndacokire kuingira ubundi-ini ni ndacokire kwenda wira uyu kiona uria ndina wiyathi uria ndirahota kuruta wira uria ngubanga ni wira ingiaramia meciria hote kuruta na riria ndawambiriirie ndi ndacoka gwiciria undu ungi ni nyonete ni hakwa kindeithia na ngirora nginya guku twina withi muingi tondu nao ni metikirite riu kuruta wira na makaga gweterera wira wa wabici koguo mundu munini angikorwo hau ndagacaguranie bata ni ende wira ni kuri na mawira maingi kothi nyingi cia moko na ni irateithia muno kuri amorona mathiete urugi-ini no hari ni wira to uyu ri undeithagia na undu umwe hari angenagira niguo ati no ndume kindu giki ngimenya ni gigathie gietererie ku ni wira ingiiga nginya store na njeterere hindi ya mbeca rira ikoneka na ni wira nguhota gukorwo na freedom koguo andu ethi no ndimere matigacaguranie mawira matikende muturire wa naihenya metekire kuriha thogora wa gweterera ati ni nguthie cukuru ni nguthie guthoma no nginya ngie na experience nigetha hote kuona mbeca ici na undu ucio no umateithie muno koguo ni ndamia matigacagure mawira ona aria mokaga guku tukarutithania nao ni ndimeraga take time undu mwega ni utikaga time meterere na no marikinyanira na hau meriragiria na uria wafanikirwo athie wabici-ini no turamwendithirio wega. Ngugeithia muthuri wakwa Simon Gathura ngeithie my mother ari mwena wa Muriru aruti akwa wira ndimendete my sisters and brothers Ngai amurathime customer ciakwa citwendagira wega ndimwendete muno ngeithie Milka ngeithie Kevin na ngeithie muhunjia wakwa Apostle Murimi na Reverend Penina. All right, thank you so much. Ni twathoma maundu maingĩ muno makonainie na utumi wa uniform na twakimenya mwana wa grade 1 guthie kinya grade 4 agakorwo na uniform cigana na kuringana hihi muikarire wake no hoti wa muciari. Asante sana na mukinyihanyihie mathogora nigetha tukihota kugura uniform. Asante sana murori gwiciria no wakigwana no wakimenya riu horo wigie mutumire wa uniform guthiaga atia machine cia tene carahani na cia kiriu maundu macio mothe ni twagibundithio ni mugeni witu fundi munene engineer wa nguo ogwitwani
riu ngwicira kau no wakanyita. Asante sana, mathaa makwa nĩ mathira, ndire na ũndũ ũngĩ rĩu. Ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, thiĩ na mbere na gwetha indo rĩu no uniform kamwe nguoya tondũ wa Kamũnjoro. Asante sana.